marithie Jehova Ngai wa iguru maririkane ririkana thuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi aya mari na maruo ni tondu wa miri ni werwaraga ndaria kohona iguru riao aria mari micini na aria mari mathibitari-ini aria mohetwo ni daimono rucini ruru ndoiga ni mohorwo aria maranyarirwo ni shaitani Jehova Jire ndaria thakame iri raitikire mutharabaini ndwari na milimo iri nyitete andu aya Ngai kigongona kia matuini ni ndamithengia na ndamenina biu ni uri hoti munene uri urekagiriria kigongona-ini giaku ni uri hinya muingi ona ni uri uhotani uri uhotanaga naguo titheru we wi Ngai titheru we wi muriithi mwega ni ndakwambararia muno na ndakugoca we utari hindi ucenjagia ona utari hindi ugarurukaga ni ndagutogeria muno na ndagwitigira muno we Ngai witu we Ngai wa iguru ni thengio Jesu kigongona kiama ruwirira wira uyu wa Theophilus TV murata wa Ngai ruwirira wira uyu wa Theophilus Media Limited ruwirira no hotanire kanitha waku wa Theophilus Church uyu ni murata guo mumenyerere ni tondu wa ndugu iria muri nayo na ndugu iria mwaturite nayo riria Jesu Kristo wahunjagia muhuro wa riwa liu hunjagia umite kaburi ni we muthamaki riria wokite no nabii ni watutigiire guo no kiutigira atumwo Jesu kigongona kiama no kihanda kanitha mutheru moko-ini matumwo no kiuga gitina-ini giatumwo na nabii ni hohoro riumaga na ni ho rionekaga ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Jesu witu rirotugira muno we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga kanitha uyu ndauiga moko-ini maku Theophilus Church ndahanda mbeu njega ya utumwo na unabii ndahanda mbeu ya urutani kigongona-ini giki Theophilus Media Limited moko-ini maku ndameirigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo ici ni ituge igire Ngai kigongona kia matuini iria irothireirio ni thi ino yothe na irothireirio ni andu aku tuhe ugi no menyo no tauku Ngai kigongona kia matuini na ndukanareke fashanie wira uyu ni tondu wa thi no ri etari no ri hana ndukanareke njage gutirira wira waku ni tondu wi mutheru na wi muthingu naguo ugi no tauku wa maundu niguo ndeitiria kigongona-ini giki na niguo ndetiria thuri aya na atumia na anake na iretu ona ciana nyinyi we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga aria mohetwo ni mohorwo aria maranyamarika ni manyamarurwo aria hinyaru ni mekirwo hinya ona aria maratangika Ngai kigongona kiama ni wa maririkana aria mahurunjitwo Jehova macokaniririe aria maharaganitio Jehova ni tukumacokaniriria moko maku ni mega na ni matheru guoko gwaku kwi hinya ti kuonju we Ngai wa iguru ni kuwi kuhonokania magerio-ini ma mithemba yothe ni thengio Ngai ni kuri andu mari na maruo ni tondu wa indo ciao matunyitwo macokerie mwathani ni kuri andu mari na mathiri manene turihire mathiri muriithi mwega ni tondu we ni we Ngai witu tuhotanire Ngai kigongona kiama ndukareke tunwo thimo ni akaridei na Humenayo ona andu aria matuthuire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki we Ngai utacenjagia no tagarurukaga ndanegera na ciana citu moko-ini maku mwathani Saitani ni aciihitiire cianake na cia iritu me moko-ini maku twamathara ugwati-ini munene wa gikuo twamathara ugwati-ini munene wa kuninirwo wanake wao na uiritu wao twamatigithukania na mbara cia muhuro wa riwa iria Saitani ehitite ni tondu wa young generation ndoiga me moko-ini maku Ngai marithie no mamenyerere no matungate matoranirie ni tondu ni uritha twi moko-ini maku we Ngai wa iguru we utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka tweiga hariwe mwathani tui ni uguturithia na ni ugutumenyerera wega waku Ngai wakwa reke tuigane twi thiini wa itura riri ria Munjeme Gathanji ndiritheretie na ngari amura na thakame theru ya gaturume na ngari tigithukania na uhoi wothe wa ndamathia ngari tigithukania na cioho ciothe cia Saitani aria moimagaraga muthenya no tuku nigetha marongorie ngai cia mbari tutire ngwataniro nao ithuĩ
no mahonoka na makumbura na moiga wi Ngai Jehova ritwa rĩaku rĩrogocwo nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa guothe marangarangaga ũtukũ kũrĩa guothe macemaga ũtukũ kũrĩa guothe mathiũrũrũkaga ũtukũ Jehova ndagũtheria na ndakwamũra na thakame theru ya gatũrũme ndamahũra na ũtumumu wa kiugo gĩaku rĩrĩa megũtua gũthiũrũka matũũra maya manyitirwo kũrĩa marĩ na tondũ nĩ ũrĩtha wĩgocithie na wĩonanie hinya wothe wohoi wa mĩhianano itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu thĩna wothe ũrĩa wathĩrĩirio itũũra rĩrĩ ndĩwagithĩtie hinya na ngawerekeria kusimu Ngai wakwa mwathani wakwa thamaka wohore anake na airĩtu a itũũra rĩrĩ ohora thuri na atumia ona ciana nyinyi mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũguo twetiganĩria harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. We mwega mwĩroreri wa Theophilus TV o hamwe na mũrata wa Ngai TV mwathani Ngai witũ aheo goci Afilipi 4:6 yugaga ũũ tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salome Wambui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. O wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo wendaga we mũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku mwathani arogocwo, tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa